Stefano nake akĩrora na igũrũ akĩhoya Ngai mohere. Stefano akĩrora na igũrũ akĩhoya Ngai mohere. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete, tũine ithuothe. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Arata akwa no arĩa mamakwendete, nguo ciao mekĩraga o irio cirakũgoca. Nginya kanitha ngwĩra matũthiaga nao. Nĩngwendete baba wakwa, nĩngwendete, niĩ nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nginya gũkiuraga. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, hinya. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Atĩ kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna honio, honio, honio mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Nĩ korona nĩ ĩrathirire nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩrĩ thiru. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũhonio na ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna nginya thayũ thakame-inĩ ya Jesu. Amen, amen. Kwĩna kũhonio, kwĩna gũikara wega. Amen. Bamĩrĩ yaku nĩ gũikara wega, nĩ gũikara na thayũ gwaku mũcima wona wehitha na Jesu. Amen. Atĩ rwĩmbo rũrĩa ũkũnjĩra rũkũrequestĩtwo ruma rũrĩkũ? Tũtwĩrire tũcokerere Ngai. By the way, he mũndũ ũkũni requestĩte rwĩmbo rũu rwakwa rwerũ. Nĩ rwĩmbo Aiya. Nĩ ndiũĩ kana nĩ Ũtige. ũruonete. Nĩ wĩinaga nyĩmbo ciaku ciaku ciaku? Ĩni. He, wĩina raku rwerũ? Ũngĩthiĩ YouTube-inĩ ũsearch Msanii Joe rĩ. Msanii Joe yandĩkagwo? Msanii, M S A N I I Joe. J O E, Joe. Msanii Joe. Msanii Joe ya Kiswahili. Wow. Tũrigithĩrie rwaku rwerũ coke twĩnĩre barũthi tondũ tũmũikĩrie wega ageretie mothe akĩremwo. Twĩrire tũcokerere Ngai, nĩtwĩrire mũthenya wĩ hakuhĩ. Nĩtwĩrire tũcokerere Ngai, nĩtwĩrire mũthenya wĩ hakuhĩ. Anake na airĩtu ngũmwĩra cokerere Ngai. Jesu. Jesu akirie egũcoka wũ mũthenya wĩ hakuhĩ anake na airĩtu na ciana cokerere Ngai. Jesu akirie egũcoka wũ atĩ ĩtwĩrire tucokerere Ngai ĩtwĩrire kuona mũthenya wĩ hakuhĩ rĩu tarorei ũrĩa kũhanire ithukũ nĩguo cirateng'era anabii a maheni nĩguo maingĩhire na mĩrimũ ĩtarĩ ndawa mabũrũri namo nĩguo mokanĩrĩire na mĩrimũ ĩtarĩ ndawa ng'aragu na ithingithia na kwaga thayũ na gũitana thakame rĩu tarorei ũrĩa kũhanire ithukũ nĩguo cirateng'era anabii a maheni nĩguo maingĩhire na ũhoi wa ngoma na mĩrimũ ĩtarĩ ndawa ng'aragu na thingithia na kwaga thayũ na gũitithia thakame atĩ twĩrire tucokerere Ngai ĩtwĩrire kuona mũthenya wĩ hakuhĩ ĩtwĩrire tucokerere Ngai twĩrire Ai, rwĩmbo rũna cama. Mũthenya wĩ hakuhĩ. Ũrarũinire rĩ? Rwa 2020. Ndigwĩciria nĩ rũinire tondũ ĩĩ nĩ rwa mwaka ũyũ tũtaratara nona mwaka ũyũ tũtaratara ĩĩ nĩ rwa mwaka ũyũ tũtaratara. Wow. Hĩndĩ mwende nyiki nĩ kwaurire mbura hĩndĩ mwende nyiki nama nĩ kwaurire mbura ngĩũkĩra ndĩ o nyiki Muna Njomo nĩ rwĩmbo rũrũ ndĩraina rwĩtagwo humbĩra rũinĩtwo nĩ mũcanii Joe. Humbĩra mwathani humbĩra. Ũhoyaga tũkũhumbĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ĩni ndĩkaurĩrwo. Na ngamwĩnĩre waku nĩ wa mwanya mũno. Na he rwĩmbo ingĩenda tũine rwa rĩrĩ rwa Kwame rugaga nyumĩte kũraya. Kũraya. Twaina rũu rwa Kwame rĩ kũraya tũrĩkĩre na rũngĩ rwa njambĩre. Harĩa nyumĩte nĩ haraya kũrĩa ndorete niĩ ndiũĩ no ũrĩa warĩ ho Jesũ akĩendio no ũrĩ na niĩ ndangĩthirika ahumbĩraga kwĩna mbura akagua gwatendera huhũkanio cioka mathagu-inĩ make akahonia nĩwe kĩmũrĩ gĩakwa ũtheri wa karĩma-inĩ nginyeire nginyo-inĩ ciake ndingĩturura ndingĩũra njĩra nguoya kahembe ngũrahe Ngai ngora karing'aring'a na hũre ihoni ngũinĩre na ngũkumie mwathani iwe nĩwe ũnginyĩtie haha nguoya kahembe ngũrahe Ngai ngora karing'aring'a na hũre ihoni ngũinĩre na ngũkumie mwathani iwe nĩwe ũnginyĩtie haha harĩa nyumĩte nĩ haraya no ũrĩa warĩ ho Jusufu akĩendio no ũrĩ na niĩ ndangĩthirika ahumbĩraga kwĩna mbura akagua gwatendera huhũkania cioka mathagu-inĩ make akahitha nĩwe kĩmũrĩ gĩakwa ũtheri wa karĩma-inĩ nginyeire nginyo-inĩ ciake ndigĩturura ndingĩũra njĩra nguoya kahembe ngũrahe Ngai ĩhũre karing'aring'a na hure ihoni ngũinĩre na ngũkumie mwathani iwe nĩwe mwana ũrĩa gũkuithia ithe onagwo ta atarĩ kĩene ndanagererio ta mbĩrĩra Ũrekĩra feeling mageririe mothe mothe makĩrema Botika o hanini o hanini rwĩmbo rũrũ rĩ rũkinyĩre njamba ĩrĩa ĩraingĩra haha cikĩhanda wega thaa 11. Rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩra bũrũthi wa thayũ tũmũingĩrie wega na style tiguo nĩgetha aigue e above the sea level. Nĩ ageretie maingĩ mũno mũno mũno. By the way, he enda he endagia rĩrĩ Ũtendete kwĩita? Aca. He ndendagia biscuit kũrĩa Gĩthũrai. Aya, Kana nĩ biscuit anga maratathi. Ai njamba ĩyo yageretie maũndũ maingĩ kuma kũrĩa ndiũ kana nĩ kangĩma kũrĩa Mũrang'a. Ingĩũka Aumĩte Nairobi. Kangema? Na kũu Mũrang'a ũguo rĩu ageretie maũndũ maingĩ mũno ĩ akĩhe ndeto. Ĩyo no mũrorete ũguo nĩ hana kwendia njũgũ. Arauga atĩ njugu njugu karanga biscuit tropical tropical biscuit biscuit Tropical na sweet. Ila Kwanja gũkũ gũkũ mavideo-inĩ maya ma DJ Afro na kũu Gĩthũrai. Alright, ũkaigua njũgũ karanga hapo nyuma. Naitwo naitwo Barothi. Naitwa Barothi nĩ nyendagia kuoya gũkũ. Rĩu rĩ rwĩmbo rũkinyĩre Barothi na timu yothe ya kũinĩkia timu kũinĩkĩrĩria tũkĩmanengereria rĩ tondũ kwĩragwo yanaikio ĩikaria ĩrĩa ĩngĩ rĩ tũgĩikia timu kũinĩkĩrĩria rĩ rwĩmbo rũrũ rũmakinyĩre biũ rũmakinyĩre rwĩmbo rũrũ haya rũrũ rwathi kũinwo. Atĩ ndageririe mothe mothe makĩrema, ndageririe mothe mothe makĩrema, ndageririe mothe mothe makĩrema, atĩ no ndageria Jesu akĩhotana, niĩ ndageririe mothe mothe ndĩ ta barũthi makĩrema, ndageririe mothe mothe makĩrema, ndageririe mothe mothe makĩrema, no ndageria Jesu akĩhotana. Hau nĩ hareheragwo ngĩgeria kwendia njũgũ Gĩthũrai. Ndenagia njũgũ. Ndatigĩrĩtio hanini kwendia thigara ngĩona Ngai nĩ aranyona. Na hĩndĩ ĩyo rĩ endagia njũgũ nginya borithi. Na mbiginji, na mbiginji cia mũgũka. Koria athigari nĩ mũkũrĩa mbigiji. Akathi police station akimbokoria njugu karanga ukaigua ria we kijana unataka nini wewe ama nikuweke ndani. Anaitwo Barothi. Akĩamba akĩnyitwo agĩikio thĩiniĩ thikũ igĩrĩ akĩona haha tiga kũhonoka hatirĩ ũndũ ũngĩ, agĩthiĩ kanitha ũrĩa warĩ hakuhĩ akĩra pastor ũrĩa gwathiĩ na mbere akĩra rĩu turia maru ngũhoere na ndageria Jesu akĩhotana, barothi ageririe mothe mothe makĩrema, ageririe mothe mothe makĩrema, ageririe mothe mothe makĩrema, ĩno rĩrĩa ageririe Jesu akĩhotana, akĩgeria kũgucia bangi agĩthiĩ gũkoma handũ kamũtĩ-inĩ akĩigua nyoni ikĩgamba agĩcira nĩ kũmwĩtanĩra iramwĩtanĩra akiuma hau akiuma teketeke na nĩwe kamũira agucĩtie bangi nĩ anyuĩte kidogo. Barothi nĩ mũraihu but Ĩĩ, koguo nĩ mũraihu koguo ahĩngwo nĩ ihiga rĩ agũire kilomita 2 mbere harĩa athire koguo no menya harĩa andũ uncontrolled koguo agũire sewage-inĩ. Na he hĩndĩ ndahuthi karapa rapa. Aya, akĩamba akĩrũma rũrĩmĩ. Rĩu ũngĩona nyĩmbo cia Njori Ndũng'ũ rĩ nĩ ũkumona kũu thĩinĩ atĩ ndahuthi karapa rapa rapa. Akinya mũciĩ akĩona nguo ciĩna gĩko mũno akĩona haha rĩ akiugĩrwo mbu nĩ atumia a mburoti rĩu ona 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 maũndũ marĩa aragerera rĩ akiuga ikaba kwa mwathani na ageririe Jesu akĩhotana. Rwĩmbo rwahumbĩra nĩ ngũkũ rĩire kweri. Aya rĩu twambe boina rũrũ tũtirĩ tũrarĩkia rwa.